ngai oka gukuiguira tha gutimakana gya kana arakuruta thina ine gutiramaka gutimakana na ikironi kesitiganete nono muthi ngai witu ni akoretwa hamwe na ithwe na wega wake nigetha githina mbere kurutira ngoro kigo kya ngai ni ngai na muthikiriria wakwa ndigatiga gukwira gwete kiyo Bwana asifiwe muthikiriria wakwa ni ndakugeithia muno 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 thini waritwa rya mwathani witu Jesu Kristo ni ngatho ndi nacio nyingi muno mbere ya ngai ni undu wa gutwe ihinda riki nigetha tigue kiugo kia ngai o kiugo kia ngai witu kiria gikoragwo ki muoyo na ni muoyo kuna na ni kiugo kiria andu aingi manaririo ni ngai kuhitukira kiugo giki giake na miturire yawe kagaruruka ndi umwe wao ritwa rya Jehova Ngai rirogocwo kwa ithwa muthenya wa umuthi Mwathani ni ekirite kiugo thiini wa ngoro-ini yakwa ndarora kana akanjiguithia uhoro wa matuku maria turi ati ni matuku mena ugwati muno na ni matuku mena moritu maingi muno muno makiria na niguo ni matuku ngai araria ngai ni araria agereire kuri andu ake ngai ni araria agereire ona kuri ciana nini kwi anake na iritu ona thuri na atumia ngai ni araria na ona ngai akiaragia kuri aria twithini wa mwathani aria tumenyete ngai ni turona ni matuku mena ugwati na ni matuku mekwenda atiriri twitikire kuigua mugambo wa ngai na ma twitikire kuigua agitwariria mwathani arogocwo koguo hoini wa muthenya wa umuthi ngwenda kwaria uhoro wa kuigua mugambo wa ngai ritwa ria Jehova rirogocwo ni wega gwitikira kuigua mugambo wa ngai tondu ngai no araria mandiko maraiga thiini wa ibuku ria Ahibirania imwe muhari wa imwe maigaga atiriri ngai uria waragiria maithe maitu matuku-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ri ona matuku-ini maya makurigiriria ni atwaririe ithui na kanua ka muriu uria atuire mugai wa kugaya indo ciothe ona ciothe ciothe aciumbire na njira ya muriu oro ucio ni waigua ngai uria waragia na maithe maitu a maithe maitu a Iburahimu a Isaka a Jakubu ndungata cia ngai aria mari mbere itu a Daudi a Paulo ngai uria waragia na andu acio ri kiugi kuiga atiriri ati na ni amaragire na tunua twa anabii ni atumaga ndungata ciake ni getha ciuke imaririe na twa anabii tu kiugi kuiga atiriri na ni amaragiria na ikiro-ini na ikiro nyingi na njira nyingi iria mekuhota kumutaukwo ati ni aramaririria agakiuga atiriri ngai ucio waragia tene uguo matuku macio ma tene ri ona matuku maya turi ri riu ni araria na ithui kuhitukira muriwe Jesu Kristo ritwa ria Jehova rirogocwo na uguo ni kuga atiriri ni aneanire muru wake wa mumwe ni getha atuhonokie na akineana muru wake wa mumwe ni getha akue aikuruke kwa ngoma atuke atuge atuhe magai maria me maitu mothe maria eritwo ni ithe witu ati magai maya ni ma ciana ciake koguo ni gukiuga atiriri ni gukiri na kihoto kia mundu wothe mwitikia na mundu wothe wi thiini wa githomo giki gwitikira kuigua ngai tondu ngai no araria mwandiki wa Ahibirania arathii na mbere akaiga atiriri thiini wa Ahibirania igiri mwari we mwe akaiga atiriri hakiri uguo ri nitwagirirwo ni kurumbuiya makiria mohoro maria manaiguo tutikanae gutwariririo tutigithanio namo ati hakiri uguo ri nitwagirire kugwatiria muno makiria kana nitwagirire kurumbuiya muno makiria maundu maria manario maundu maya manario nu maundu maria manario ni ngai maundu maria we muthikiriria wanaririo ni ngai maundu maria nie ndanaririo ni ngai ati nitwagirire kurumbuiya muno muno maundu macio maria mwathani anatwaririria nitwagirire twage itheru thiini witu nitwagirire twage ithako thiini witu tutikae ku drift kana tutikae kwihirira maundu maria mwathani anatwaririria hindi iria mwathani ekunjaragiria thiini wa muhari uyu ri ngororaga ngona uhoro wa uria mwathani aragiria mundu ta riu uria ngai ananjaririria uria hihi ngai anakwaririria muthikiriria wakwa na ngurigithanagia na uhoro wa hindi iria mundu anjiriria gutiga kuigua kana mundu ambiriria kwera kuma kiugo-ini kiki kia ngai kana kuma mugambo-ini wa ngai ri ngororaga ngona atiriri ni ta uria ngari ingikorwo igithii ibarabara-ini ri na yanjiririe kuma barabara-ini ringi he kiundu gikika na yanjiririe kuma barabara-ini ri atangikorwo ni accident njuru muno muno yekika ri
okay kwa mufano ri agikoro gari ni anyita farafara ya kwabata ni kwabata hena kamwabato very sharp na riu kwina gari ngicine hinya muno iroka nigetha ciuke ciabatete mwabato cio ri gari yo ithiage kia ikiheraga kahora kahora leni ni ino ya gutengera nigetha ithie leni ni ria iguthie kahora ndenda gukwira ati ndi muthikiriria wakwa ati ona kwera kwa gari hindi ria gari rera farari ndithiaga ati yumite atangikorwo ni accident ni muno atigathie ikaguthithania na kuria no yumaga o kahora oro kahora o kahora riri ringi ugakoraga ati ngari iyo ndiri barainä na ä rängä andå makoranagia atä rärä yumire atä a barainä ngari ä no ihotire atä gå thiä ikå rå ka nginya kå rä a thä rä u ndienda gå kwä ra atä rä rä hä ndä ä rä a twarega kå gwatä ria kana hä ndä ä rä a twarega kå rå mbå ia må horo marä a kana å horo å rä a tå iguä te kuma kå rä ithe witå rä ti maita maingä atä andå arä a kana må ndå å rä a wanarega kå gwatä ria kana kå rå mbå ia å horo å yå oimaga o rä mwe no nä kiugo gä kä kana må harä å yå wa mwe rä gäkuo nä kä ritå na nä kä ega rä mwari å ndathoma wa igä rä ahibirania igä rä må gari wemwe rä kä å gä kä kå nä kuma kahora ngai nä arakwarä ria rä ngä ngai agagå kania kana ngai agakå kana agagå tara å rä a å gwä ka no kahora kahora å karega kå igua å rä a å rakwarä ria na rä u må thikä rä ria wakwa rä haha nä o tå rona atä rä rä kä o kä a ngai gä kiuga atä rä rä tå tikarege kå rå mbå ia tondå å rä ndä må riå wake rä jesu rä nä aratwarä ria kå rä maå ndå aratwä ra matukå maya mamarigä rä rio matukå maya tå rä må thikä rä ria wakwa ndamwä ra o rä ngä nä matukå mena å gwati tondå nä matukå marä a kwä na anabii aingä a mathara marahå kä te anabii arä a marera andå å rä a marenda o andå å rä a marenda o kå mera kana å rä a andå o enyewe marenda kå igua makä rwo na nä kå rä na morathi maingä må no må no må no marathiä na mbere na morathi macio makorwo nä marathi magå tå ma andå maikare mena guoya nä morathi ma kå mahĩngä ca thä inä wa mä tå rä re-inä yao na nä morathi ma kå girä rä ria makinyanä re gä tå mä-inä kä rä a ngai endaga må ndå akorwo thä inä wakä o ngai å rä a watå rehire gå kå må huro wa riå wa nä ngå ririkanaga hä ndä ä mwe nderoreire tv oro å guo ngä korerera må hunjia å rahunjia na ndä rä a må ndå wa ngai kana må hunjia å cio ahunjagia rä agä thiä akä igagä rä ra andå moko na akä ra atä rä rä må tumia å mwe warä hau akä mwä ra atä rä rä atä ngai aiga atä rä rä kumagia rä u ngai arä kaga å rä a må tumia å cio arä mwä raga ndiå kaga må thikä rä ria wakwa nä å kå nyita å rä a ndä rakwä ra ngai arera atä rä må tumia å cio ngai arä kaga å rä a må tumia å cio å rä a må tumia å cio arä mwä raga na thä inä wakwa ngä igua nä nda reject kana nä ndaregana na å rathi å cio tondå tå tingä ta ngai rä nä we å tå tongoragia ngai nä we tithuä tå tongoragia ngai no nä ngai å tå tongoragia na rä u agä korwo ngai arä kaga å rä a må tumia å yå amwä ra rä koguo nä kuga ngai må tumia å cio okä ra rå cio nä iga ndä iga mwana å yå wakwa akue mwathanirä agakua ngai tiguo ahana na kuma hä ndä ä yå ndonire å horo å cio ndawonire andå arä a må ranjigua mwä gå kå kenya nä må ramenya atä kwä ndä Benhini arokä te nä matukå manyinyi må no ti maingä kuma rä rä ainå ka na ndawonä te just lightly atanoka na ngä anjä rä ria kå igua ngoro yakwa nä igua kä ha må no kä ha itangä hota gå gå tarä ria må thikä rä ria wakwa nä kä ha kä a må themba å rä kå tondå rä u må tumia å cio nä etä kirie må ndå wa ngai na agä tä kia å rathi å cio na nä ndirikanaga tondå ndarä tv-inä nä we nderoreire ngä onera må tumia å cio agå ire igua rä arä inene na akä rä ra kä rä ro kä arä kä nene må no tondå ngai oiga arä kaga å rä a we arä endaga rä u nä guo ndoragia atä rä rä thä inä wa ngoro yakwa gå kuma kå må ndå wa ngai akorwo må tumia å cio amwä rä atä rä rä å guo tiguo kå rä oya kiugo gä kä kä a ngai tondå kiugo gä kä kä a ngai nä ngai na nä muoyo na reke ngwä re må thikä rä ria wakwa må ndå no akå hä tithie må nabii no oke akwä re å ndå nä kå rä anabii ama nä kå rä anabii amathara toguo ndå iga na mana rä ngä må nabii oke na akå hä tithie no kiugo gä kä kä a ngai gå tirä hä ndä ga kå hä tithia må nabii å mwe wetagwo Isaia wä thä inä wa ibuku inä o rä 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 a ngai thä inä wa ibuku rä rä ikå rå thä inä wa Isaia mä rongo ä tatå må harä wa mä rongo ä rä na ä mwe aigaga atä rä rä ona mo matå maku maiguage må gambo na thutha waku hä ndä ä rä a å gå kerå mwena wa å rä o ona kana wa å motho å gä kwä ra atä rä ä no nä o njä ra ngerayo nä wona roho wa ngai rä wona twarä kia kå må menya rä kana wona twä tä kä ra atä nä tå ramå igua kana jesu kristo nä aheanirwo nä getha atwaragä rie rä må thikä rä ria wakwa rä na aratwarä ria na njä ra aratwarä ria kå hä tå kä ra kiugo gä kä gä ake agatwarä ria kå hä tå kä ra mahoya thä inä wa mwathani
Isaia agatwira atiriri na mumatu maku ni mariguaga mugabora kwira atiriri thomerege ati mugabora kwira atiriri ona mumatu maku maiguage mugabo na thutha waku hedira ugukerwa na mwena wore ona kana wa umotho ugakwira atiri ino ni onjira geraga nona hedira thini wa muturire ini ukana thini wa rugendo ini ruru rwa witikio and especially we urajigua thini wa rugendo ini ruru rwa witikio thini wa rugendo ini ni uguthi ugekora ati ni wathi wakora haria wagera ri no ta kona iria tuonaga kona iria tuonaga na maitho ma maitho thini wathi yake maundu makiroho makurikanaga na njira ya kiroho ugakora hari uri nduramenya hari uri tondu ni ugeri ni wikorire wi nduma-ini nditu ringi ni wikorire wi nduma-ini ya muturire ona ni wikori uroria ngai atiriri ngai no we twi nawe ngai ni wanjirire ngere haha iguria ngai arakwira na gakwira na matari nganja ati ni uriguaga mugambo urakwariria agakwira atiriri ino ni onjira gerera yo praise the name of the lord nie ndirakuhunjiria ti rita rimwe na ti maita meri ona ndingikwira ni maita maigana kumana ndamenya nie na mwathani wakwa jesu kristo thiini wa rugendo ruru rwakwa rwa witikio ti rita rimwe ndani kura ndi nduma-ini na ngona ndirona mbere ndirona mwena na ndirona mwena uri ungi no ngaigua mugambo uranjariria ukanjira atiriri thoma kiugo giakwa kana ngaigua mugambo uranjariria uhitukira roho mutheru wa ngai akanjira Felix tiga gukira hau tondu wona wakira hau ni uguthira wona wakira kana warora kuu urathie kana werekera kuu werekereire gutire hindi ringi ukoimira ni ndirikanaga ndi muiritu munini ni ndaiguire ndi na mwaki wari munene muno wa kuhunja twi na miyuthi ingi hau mwaki utari utangiahotire kuhoreka itangihota gutariria wari mwaki wa muthemba uriku nginya muthenya uyu wa umuthi na ona twageria kwaririo ni elders athuri a kanitha ona twageria kwaririo ni atukatiri tutiguaga ni ta ni personal ndaiguaga ati ihi mwaki ucio ni urajina na no mwaka thie nja ngahunjie andu aria majui na ni ndaneka evangelism na ni ndirikanaga tugithie tukinyita na moko na gikundi na ndukariga no ni ndari o muhoi muno ni ndahoyaga muno tukinyita na gikundi riu na timu yo nigetha tuthie tukahunjie na ndikariganirwo hindi iria ndiharirie na kana hindi iria ndiharagiria nigetha njukire tuthie tukahunjie na gikundi kiu ri ngiigua mugambo wa ngai ukinjariria uguo uroigua kiugo kia ngai Isaia akiuga na mugambo ucio wa ngai ukinjariria ukinjira atiriri Felix ni ngwitite no ihinda riaku ria kuma riu uguo uroima ri ti ikinyu na ni ndarigirwo uhoro wa mugambo ucio muno na ngiguo ndu ucio wanjira mugambo ranjia ati ihinda riakwa ti ikinyu ri ni atia mwathani aranjira no ni ndirikanaga hindi iria ndathire guturia maru nigetha hoeri ndi hau ndurĩtie maru ngĩhoya ri ngĩgĩa na kĩoneki ngĩnyitwo nĩ gatoro ngĩgĩa na kĩoneki na ngĩona atĩ rũĩ rũnene mũno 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 rũĩ rũtangĩringĩka ndĩrageria kũringa ngageria ũrĩa ingĩka na ndirahota kũringa nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nĩguo ndonire thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ngĩona niĩ nĩ ndacoka na rĩrĩ rĩngĩ ndeyonire atĩ nĩ tondũ ngai ndangĩkũhĩngĩca ngai atwaragĩre na mũgambo tũkũmũtaũkwo tondũ nĩ ithe witũ rĩrĩ rĩngĩ ndeyonire atĩ rĩu ndirĩ rũĩ no ndĩ kanitha-inĩ o karĩa gaitũ karĩ kanini ndĩ hau ngĩina kwaya tondu ndi wa kwaya ritwa ria Jehova rirogocwo mwathani ni atwaragiria riu kindu kiria kirahutia ngoro yakwa muno na igathukia ngoro yakwa muno na ku thiini ni uguo ngai ariga ndukae kurega mugambo wa ucio urakwariria itikira mugambo ucio urakwariria ungithoma hindi ya twaragio itagwo na githungu Mount of Transfiguration ni hindi iria Jesu athire kirima-ini hamwe na Peter na Jakubu na Johana na hindi iria mathire kirima-ini ri mathie kirima-ini ri Jesu akiambiriria gucenjia mandiko makoiga atiriri ati maitho make makihanda ta riua ati maitho make mahandaga ta riua onake uyu mwenyewe akihana tuthiri nginya Peter na Johana makirimwo ni kumwitiria ati na hindi iria ahanire uguo ri kiugo kiake gikaiga atiriri ni monire Musa na ni monire Elijah na ni monire ati makiaria na Jesu no ta imagine gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe maaririe rĩ kana gatagatĩ-inĩ ka ndereti iria ciathire na mbere kĩrĩma-inĩ rĩ atĩ gũgĩkũrũka mũgambo ũkĩaria ũkĩarĩria Petero ũkĩmera atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũrũ wakwa mũiguagei iguagai mũgambo wake mũiguagei igua ndĩenda gũkũrehere pointi ĩno gatagatĩ ka maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ga promises kana ciranĩro iria twĩragĩrwo nĩ ngai kana maũndũ marĩa ngai atwĩrĩire ngai nĩ atwĩrĩire ũtonga na nĩguo nĩ ma hatarĩ nganja matu-inĩ tũtigathi gũtwarithia Mercedes matu-inĩ tũtigathi kũgũra mĩgũnda na tũtigathi gwaka ngai nĩ atũhe tũgũkũ mũhuro wa riũa no gatagatĩ ka irathimo ici ciothe na maũndũ ma mothe atwĩrĩire rĩ
kiria gikenagia ngai ni giki kimwe igua ngai murio wakwa uyu unyendete muno tondu ni angenagia uguo niguo ibuku ria Mathayo 17 riroiga praise the name of the Lord matuko mama marigeririo ni turabatara kuhingura matumaitu mana thiinie nigetha tuiguage ngai tukoro urajigua ringi wi mwanake munini na ringi nduhikanitie thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo na naigua andu makiaria na ngaigua ringi no mutumia tanie mutumia utari na tha no ni mutumia tanie no ndari na tha cia ciana citu akera ciana citu atiriri ati uhoro wa kuhikaka na uhoro wa kuhikania ri ucio ni wakorwo kana no muthuri ringi ona ringi no muthuri muthuri ungiheo gitio no ukaigua akira ciana citu atiriri ati uhoro wa kuhikaka na uhoro wa kuhikania ri ndubatie urie ngai urabatara urore na iguru urore hi maybe urore githomo kana ringi urore mbeca kana hi urore maundu maria uria ombo uria mundu ombitwo naguo no nie ngukwira atiriri ta mutumia witigirite ngai mutumia wina bata na muoyo waku mutumia urenda uture na thayu matuko mara mothe ugutura ambiriria na ngai ritwa ria Jehova rirogocwo igua ngai ira ngai ndimwanake munini ngai ndimuiritu munini na ndirenda uhe muturire ucio ngi na ni ngukuhoya ngai we wanyumbire we watumire tungike ndaya mami witu ri ni we my weaknesses kana ni we mawoje makwa and you know my strength ni we hinya wakwa ni we Mwathani nu unginjagirira guku muguro wa riowa na ni we ngai nu uyu tugutura tukwendete nake tugwitigirite nake tukagia ciana tucirere cikare cithiini waku na muthenya wa ithirirwo tukaruga matanjo ucio uria waigire nie na nyumba yakwa ngwenda gutungatira ngai muyuthi we uranjigua ndaguthaitha ndaguthaitha na ndaguthaitha ta mutumia witigirite ngai na ndaguthaitha ndi mutumia urarora akona uria divorce ikuritwo iguru bururi uyu witu wa Kenya ona andu aria maranjuga me mabururi mananja no twitikire tuge ati uhoro wa andu gutigana kwa couples urakorwo ni ta kubucia kwa ritho wenda guguthaitha muno ndinyihitie maguru-ini ma ngai riu wina ihinda uya ihinda uigue ngai ngai arenda atia na muturire waku tondu wina gitumi guku muguro wa riowa ngai arenda ni ucio ngai akuigiire thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo thina ndirikanaga ndiguaga thina wa kuheana wira wakwa tondu ninjitikagia ati wira wakwa ni urateithia mundu na uhoro uyu ni wa ma tondu riri kwi mutumia umwe wirigite kuma Mwiki ona no ukorwo mwaraithe itu ni uranyona hihi akorwo ni urarora kipindi giki wa ini wa muthenya wa umuthi naimire Mwiki agiuka o kanitha-ini agiinjira atiriri ni gukuigua ndakuiguire ukihunjia na gikuyu TV-ini na ndi ndakuiguire ngiigua ndeto icio ni iranyikira ati akiigua mathina maria mothe enamo na maruo maria mothe enamo na kiha kiria enakio na nguraro iria ciothe enacio ekundehere ofici asite hau maguru-ini makwa na ni ma ni ahoire appointment na ni ma ni okire no riu oka anjiririe atiriri mutungatiri reke ngwire ndingiuka haha gukuringa itheru no he rundu umwe ndirenda gukwira ngiharirie nigetha njuke ri ni njokerire ringi message imwe yaku na ndaigua ngai yahonia riria ukurutaga wira ri ngai yahonia na riu ndinoka gukuririra uria ndireharirie no nduka nigetha tucokie ngatho tondu ndi mutumia muhonie ni ngai na ndi mutumia muringire kiama ni ngai ritwa ria Jehova rirogocwo muyuthi ndirenda gukwira undu umwe na ngikwira uguo ngwendaga gukuhe wira ngwendaga gukuhe wira tondu wira uyu ni ugugutethia thiini wa Mwathani oh praise the name of the Lord ndirikanaga ndi mwiritu wari o munini muno gucia ndari kindu ta miaka 20 na itatu hau uguo kana miaka 20 na ina na nie ni ndahonokire ndi kairitu kanini ni ndurite nyendete ngai na ni njurite nyendete uhoro wa mahoya na ni ndirikanaga thiini wa muturire wakwa niguo kire mwanake ritwa ria Jehova rirogocwo no ukorwo bishofu ni ekuigua riu wira uyu niguo kire mwanake na ni ma mwanake ucio ma ari mwarimu wake ukia ngai mwanake ucio ari mwega na etigirite Jehova na ngionana ni ma ni ma tondu ni nyendete uhoro wa ngai muno na ni ndiririe muno na ni ndurite ndiririe gutura nyumba ya ngai matuko mothe ma muoyo wakwa ngionana ni ma ithu ni tugutungatira ngai na mundu uyu ona ndiahoire ona ndiguire ngai ona ndigire atia no kuingira ndaingirire thiini wa relationship no relationship yo yari na mathina mari maingi muno kana uhoro wa urata ucio witu wari na mathina maingi muno riu twathiaga kiundu gigikika ngaigua ngoro yakwa ni iraga thayu ningi tugathie ngaigua ndiramenya nguna ta ndirona nduma ona haria mundu wi mwega ona haria mundu wi mwarimu wake okia ngai ni mugoci
are mugoci muno muno na nie ti waru bukimenye rwimbo rwa rungi are nyumba iyo ritwa ria kai witu ri rogoso no ndi ndikanaga hindi mwe na dikariganirwo na ni ngwenda kwira yuthi oringi tondu ndiramenya kiria giratuma roho wa ngai ahinyiririe kwari oguo no ndi ndikanaga ngigu ai undu ni ungire muno ngioya thiku cia guthaitha ngai tondu ngai athaithwo ni athaithikaga aturirio maru ngai etuo na mani yetikaga ona mwini wa rwimbo inite akoiga ati riri riri uturitie maru githaitha ngai mwende muno tondu waria ni iguaga ngiaria na ngai na ni ndirikanaga hindi iria ndaragia na ngai ndonire mukuru this time ndionire rui ta hindi ya kanitha miaki iyo twari nayo no rita ri ndonire mukuru ngiona mukuru wari munene muno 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 ta mukuru ungi wakoragwo na kuu gwitu kuria nyumite ati ndirageria gukinyira mundu ucio e murimo uria ungi na ndirahota ngageria kumukinyira ngona no nyingirire irima ngona no nyingirire ku kimukuru-ini kiu na ndaingira kimukuru-ini kiu ninguthi ningukua na reke ngwire hindi iyo ndiri o hau ngithaitha ngai ndi kiroto-ini tondu ngai anyonagia ndi kiroto-ini ngai akinjariria akinjira uhoro ucio ndari thiini waguo it wasn't easy ndiari undu wari muhuthu kuma thiini wa undu ucio but I obeyed ni ndathikiire mugambo wa ngai ritwa ria jehova rirogocwo tondu mandiko mariga mukirega kuigua mungirega kurumbuia maundu maria twaragirio namo ni ngai niwe riria ngai aratwariria tugukukaga twira ni ngukurathima tugukukaga kwira ni ngukuhe maundu manene ngai ni atuwonaga ngai ni atuheaga kindu gitagwo red flag agatwira hau uona wagirira haha nama gutiri hindi utakerira ngai ni atuwonaga ngai ni atu instructaga ngai ni atu encourageaga no igua ni ndaria ciugo ithatu cia githungu ati ngai ni atutaraga ngai ni atuonagiriria njira na ngai ni atukanagia na rimwe gukanio ni ngai ni toguo agakwira onokorwo we ndu ti kindu kihuthure ke ngwire ona ngiari ugo muyuthi ni ndiramenya uri uraigua we uthikiririe we ndu ti kindu kihuthu na ndieragwo ndigane na muiritu na mundu na mwanake ucio ati tondu ni ndiona mundu ungi wi haria ukunjoa ni getha tukorwo twina wendo ndi uria ngai arenda nanie no ni arega ni ndathikiire ngai ritwa ria jehova rirogocwo na tareke ngwire muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria ngai uria uturaga muoyo nduraga njokagiria ngai ngatho nginya ona riu ndi mutumia wa Bishop Muthe ndaririkana ngikuhunjirigwo ndakuhunjiria ni ndera ngai ni ngatho ringi ni undu wa uria andutire magego-ini ma nduira praise the name of Jesus thutha wa ihinda inene kiria kiari thiini wa mwanake ucio ni kieyumiririe na gikieyumiria na njira nene muno makiria ndiri na mahinda ma gugutariria ha TV-ini kana ha social media ngwire maundu maria moimirire no maundu maria ngai athegurire thiini wamo gutura ngathaga ngai nginya hindi iria ngakua tondu ni agiririe hikio ni mwanake ucio ritwa ria jehova rirogocwo aturaga ku nie ndiui mwathani akumio no uria njui ni ati ngai ni anduirie na ni anduirie ndungatagira ngai na nyendete ngai na ndina gikeno kia uhonokio nginya thaa ici ndirakwariria ndina gikeno kia uhonokio riu ngai arakwira uu ati umenyage hindi ciothe kwi mugambo uri kwaragiria wi njira-ini ino thiini wa rugendo-ini ruru rwa witikio hena mugambo hindi ciothe uri kwaragiria ugakwiraga mwari wakwa muru wakwa akorwo ni ukuigua akorwo ni ugwitikira kuigua uigue mugambo wa ngai ngai ni arikwiraga gakwira muru wakwa kana mwari wakwa tiga kugerera njira iyo tondu njira iyo wagerera ndigakumiria handu hega kana gakwiragira njira ino tondu njira ino niyo ina mwihoko na niyo kirikiriro kiayo gikagacira na niyo kirikiriro kiayo gigathakara ngai ithe witu arogocwo angikorwo no umwihokere ngoro yaku ri angikorwo no wihokere ngai ngoro yaku ri niki kingi utangimwihokera no umwihokere ona ciana ciaku no umwihokere ona biacara yaku no umwihokere ona mwiritu ucio kana mwanake ucio urakuhikia no umwihokere maundu manene ritwa ria jehova rirogocwo na tareke ngwire witikire kuigua mugambo wa ngai tamenye kirathimo ni kuri we niwe ugukena riu ukene wi guku muhuro wa riuwa na ugatura ukenaga tene ona tene ona tene tondu we ni ngai na ni wakwihokekeka kiokeke kiriga thiini wa ibuku ria Johana 10 muhari wa 27 ati ng'ondu cia mwathani ni ciui mugambo wake ng'ondu cia mwathani oh praise the name of the Lord ng'ondu ni ciui mugambo wa mwathani na itingihingicwo ona mugambo ungiukiuka he mundu umwe waigire akiuga atiri na ningwitikaniria noguo ati ungithie kiugo kiria kianduire tigagia kiroho
nicho de wakiro ho no nyende kurehe maundu mothe ni matue makiro ho ho ino wa muthenya wa muthi no ukithie kigo kiria gitagwo kiugo tonye kiugo ri wiwe buri ike buri kiani ya muno na buri cinde inegene muno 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 ri ukigira no ukore kundu ku kwina kindu kigeni no wiwe hi kwina thuraku he kindu gi atonya thini wa ngodu ni nyamwe mwe horeri muno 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 kugo he kindu gi atonya kiragi ya ngodu icio kugo kiwe inegene na wiwe inegene ngodu ni inegene ni ngodu dire na thayo ngodu dire na thayo ndaguthaitha iko uri ungika urore kiugo kiu na ihenya riu ri nake mwathani akoiga atiriri ngodu ni ciui mugambo wa murithi na murithi witu ni Jesu. Oh hallelujah, praise the name of the Lord. Ni tui mugambo wa murithi ni tui mugambo wa murithi atiriri tondu ni ndiona mathaa makwa ni guthira marathira matuku maya ri ni njiguite andu aingi makiuga atiriri ngai aragia atia ukaigua må ndå ni ti å rä a ngai aragia atä a na tamanya å ndå wa kå makania mä akä å rä a yothe ndä nayo thä inä wa å honokio ndiä ndaigua må ndå akä njå ria ä ngoma aragia atä a caitani aragia atä a ndiä ndaigua no hakinya ha ngai rä ngai aragia atä a nä njiguaga andå makä ria ngai aragia atä a niä no nyä ndä kå menya å rä a ngai aragia ndi å rä a ngai aragia no kaä ngoma aragia akamenyekana reke ngwä rä å rä a ngai aragia ngai aragia we mwana wake we witikitie we uranjigwa taru ni araria ni arakwariria ngai aragia aragia kuhitukira kio giki giake kirikaniro kio giki giake ngai kigo ugithoma kio kia ngai na ugathoma kio kia ngai ugwateithie nona ona tigoro wa gutengerera maundu tigoro wa gutengera kuria kuromokwo kana ki uya kio giki kia ngai ugitue murata waku kio kia ngai ukira roho wa ngai atiriri roho wa ngai ni ndaturia maru makwa nigetha thome kio giki giaku ngai na ndikwenda guthoma kio giki tari novo ndirathoma na ndirenda guthoma na attitude atiriri guthoma nigetha tungiikara thi na andu aria moe bibilia ri matikanjinde tutithomaga kirikani ona uhuhi ti uhoro wa huhi ati urathoma nigetha muthie mugacinda ti kia macindano urathoma kiugo kiraga ngai njariria niä ndanathoma kiugo kä a ngai ona ndanathoma handå hahå thå mono atä må tikana atä å tukå ndå kana rä kä riwa rä thwe wä må rakaru hä ndä ä yo ngå rakarä te marakara magakinya harä a ä yo harä igå rå o harä a tondå ama human being na ingä kwä ra ndirakaraga nä ngå korwo ngä henania å ru må no na nä å ru ngarakara marakara magakinya kå rä igå rå ngä thiä kuoya kiugo kä a ngai å ndå wa mbere ngakorwo kiugo kä a ngai kä ra njä ra na ndå kanatukithie wä må rakaru å cio nä ngai å ranjarä ria kati ngai ngamenya mwathani arenda thayå na arenda kå he thayå wake koguo ngai nä aragia kå hä tå kä ra kiugo gä ake na ngai nä aragia kå hä tå kä ra mahoya na mahoya rä ngwenda kwaria njuge cigo cigwetagwo nä bishop witå må no bishop må the mahoya rä nä hä ndä ä rä a tå raria tå rahoya na å ndå wa kå må thathaia nä kå rä kå hoya kå instruct mwathani atä mwathani warega kå he jeni ndå rä ngai warega kå he njoroge ngai ndå rä ngai no reke ngwä re nä å gå tua ndarä ngai na ni ngå kathainya ona ndå gå korwo warä kia mahoya ngå ka na tå ke na atumia tuge ngai we å gå tå ra wä ngai ona twä wagi-inä ona twä giäki-inä å gå tå ra wä ngai ngai egå tå re ngai tå tingä thriteni ngai ngai egå tå re ngai rä twa rä a Jehova rä rogocwo koguo ngwendaga gå kwä ra nä mahoya marä a makå må thathaia atä ngai wä mwega Sadrak na Mesek na Abednego merire ngai wä mwega watå he wä ngai na waga gå tå he wä ngai rä twa rä aku rä rogocwo praise the name of the Lord koguo nä mahoya nä gå thoma kiugo kä a ngai na njä ra ä ngä ya gatatå nä kå må thathaia kå rä a tå må thathagia nakå na nyä mbo cia kå må kumia na kå mwambararia tå kä må tä aga må no makä ria ngai arokå rathima na matukå ma ma marigĩrĩ rio ma mena ũgwati hingå ra gå tå gwaku å igue ngai na ndå karege må gambo wa å cio gå korwo agä kwarä ria reke tå hoe ngai ithe witå thä inä wa rä twa rä aku rä u itheru må no makä ria Jehova nä ndagå thaitha må no ndä nyihä tie magå rå-inä maku gatå rå me ka ngai atä hwainä wa må thenya wa må thä å hingå re gå tå gwitå kwana thä iniä o må ndå rita rä ake arä a marathikä rä ria arä a maranjigua me tv-inä arä a maranjigua me facebook kana me youtube mwathani o harä a må ndå arathikä rä ria arä ngai ndakå hoya na å ndå wa roho waku må theru må thamaki å hingå re gå tå gwitå kwana thä iniä Jehova nä getha tå hote kå igua må gambo waku ngai matukå mama marigĩrĩ rio mwathani tå ma andå aingä maigue må gambo waku tå hä ngå rå ya gwathä ka tå hä ngå rå ya gå kwä nyihä ria tå hä ngå rå ya kwenda gwä ka å rä a we ngai å renda nä getha mwathani tå tikaä kå hotwo nä maå ru marä a megå kå må huro wa riå wa na tå tikaä gå kuo nä maå ndå marä a megå kå må huro wa riå wa
ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria wakwa na ni ndahoya muthenya wo muthi ngai uteithie ngoro yake no muhotithie gukukuigua thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho amen and amen mwathani ngai tha witu arokurathima muno muthikiriria wakwa na gwike wega muno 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 makiria unyite undu ni uyu witikire kuigua mugambo wa mwathani na waigua mugambo wa ngai ndukerire God bless you. Amen. Oka gukuigwiratha gutimakanagia kana arakuruta thina ine gutimakana na ikironi gicitiganite nono muthi ngai witu ni akoretwo hamwe na ithuwe na wega wake nigetha githina mbere kurutira ngoro kiugo kia ngai ni ngai na muthikiriria wakwa ndigatiga gukwirwo gwetikiria